Oriri mbunge ya bururi irathie na mbere na kwarĩrĩria mendekithia ma gũcenjia gatiba ya bururi toria mutongoria wa bururi William Ruto endekithĩtie arĩ nĩ hamwe na kugathika watho wa guthingatithia maiganani ma atumia na arume itũra-inĩ cia mbunge na senate. Ũmũthĩ kanjũ ya guthingatithia maiganani nĩyo National Gender and Equality Commission nĩ ĩtabanirie gĩikaro na kamĩtĩ cia mbunge kũmũrĩka ũrĩa watho ũyũ ũngĩkinyanĩra. As of today, the lack of the law to give effect to the realization of the not more than 2/3 gender rule is one of the greatest barriers to the full compliance of our electoral system. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Ndagĩtarĩ Joyce Mutinda, igeria rĩa gũkinyanĩria watho ũyũ rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga kuma mwaka wa 2012 na rĩu kuona president onanĩtie wendi wa gĩũteti, mbunge ndĩrĩ na gĩtũmi gĩa kũremwo kũhingia rita rĩrĩ. But let me tell you, the 13th parliament is going to go on record, mark these words, is going to go on record as having broken that jinx of the 2/3 gender principle. Akiaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho nĩyo George Murugara augĩte mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩkwamithia gũkinyanĩra kwa watho ũyũ ti mama, gũkwa kiugo na nĩmekĩte ũthuthuria na ngarama ya kĩmbeca kũrĩ mũrĩhi wa igoti ti nene ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Now another point being argued is that ladies want free things. Women want to get free seats through nominations. I don't think this is so. And we have said it. Today it's women, tomorrow it will be men. Murugana nĩongereire kuga Kenya nĩo marĩ na mweke wa kuga kana nĩ mekwenda watho ũyũ weherio gwakinya nĩ iturwa-inĩ cia gũcagũrwo, kuona iturwa-inĩ cia wamũrani gũtikoretwo na thĩna. Rĩu Murugara nĩeranĩire kamĩtĩ ya JRAC nĩ kwambĩka kũmũrĩka mendekithia ma president gũkũ ĩgĩkuruhania mũingĩ mbere ya gũthondeka mũtaratara wa watho. Okaida-inĩ kau senator wa guthukio Gloria Orwomba nĩaugĩte kwamũrwo kwa atumia iturwa-inĩ cia mbunge na senate itigũkorwo na kĩene agĩkorwo matikũheo mohoti ta marĩa makoragwo na aru nao arĩa makoragwo macagũrĩtwo. As a nominated senator, I cannot lead a committee. As it stands now, I cannot chair any committee. So again, it is not a standing order, it's not in the constitution, but the silent code is that nominated is there. As a nominated senator, I have no voting rights. Now that is in the standing order. I can't vote. Oho nĩendekithĩtie icigo iria ikoragwo ciĩkĩrĩire arume na kwagĩra kĩene ũtongoria wa atumia kumana na itũmi cia ũndũire nĩciagĩrĩirwo nĩ gũthingĩrĩrio gũtigĩra atumia icigo imwe cia mbunge mahũranĩre hatarĩ na ũcindani wa arume. Mamwe ma maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩguo gũkinyanĩria watho ũyũ nĩ gũthingata ciama cia gĩũteti iheage atumia tigiti wa kũrĩa kĩama kĩrĩ na uge mũnene nĩguo kuongerera namba ya atumia arĩa marĩcagũragwo. Nĩguo gũkinyanĩria watho ũyũ kwa ihinda rĩrĩ, mbunge ya bururi ĩngĩbatara kwamũra atumia 53 makĩria, kuona kũrĩ na atumia 81 makiringithanio na mbunge arume 268 na uguo namba ya mbunge ĩngĩrũgamĩra 402 handũ ha 349. Gũkũ nayo mbunge ya seneti ĩngĩbatara kwamũra atumia 2 makĩria, nayo namba ya maseneta yongerereke kuma 67 nginyagia 69. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.